Aya nĩ aikari a itũũra rĩa Mahinga rĩu makiuga ciaigana nĩ ciaigana. Gĩtũmi kĩao kũrũrũngana maiyũrĩtwo nĩ matukũ ya kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ rori cia gũte gĩko kaunti-inĩ ya Nyandarua gũitaga gĩko kuma matũũra-inĩ marĩa mangĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Mateta ma aikari aya magĩkinyĩrĩria kũrũgamia gũitwo rĩngĩ gĩko mwena ũcio gwatiga rori ithatũ kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua itarĩ na wĩki o tiga kũhũndũka na mĩrigo ya gĩko. Gũkũ nĩkuo mũciĩ gwakwa ngĩti o haha ta makinya matatũ ũguo nĩho mahuti makinyĩte na ithuĩ tũtihotaga kũrĩa ithuĩ na ciana ona gwakwa gũtingĩhota gũcera ona mũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ we ngavana ũthikĩrĩrie wĩ wabici nĩ ũkwenda ũcere gĩikaro gĩkĩ nĩgetha wone. Aikari aya marauga kĩara kĩao nĩ kĩihũru na rĩu gĩko kĩu gĩkoretwo gĩgĩitwo nginya kũmakora mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Mĩrimũ nĩ yumĩrĩte nĩ ũndũ wa mũrukĩ ũrauma kĩrainĩ gĩkĩ ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte kĩara gĩkĩ gĩacinwo andũ arĩa marĩ surrounding haha ta 2 kilometers squared ũguo. Mĩciĩ ĩno tũtikomaga nĩ mũrukĩ wa magui na manyamũ mothe marĩa marehagwo gũkũ o ũguo mũrona gĩko kĩhana. Ũndũ ũcio nĩ ũtũrakarĩtie nĩ tondũ mahinda marĩa mwana ũcio aroya kĩndũ okorwo nĩ mbaruni ta ĩyo ekuga nĩ mbaruni akahuhĩra nĩ mĩrimũ aranyita. Hamwe na ũguo, ĩmwe ya barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũũra rĩrĩ nĩ ĩhingĩtwo nĩ gĩko na kũhotomia mĩhang'o ya mĩthiĩre. Bara ĩno ĩrĩa ndĩragera nĩ thumbũkaga mũno ndĩna tũracaiko yakwa baithikiri ĩrĩa thiaga nayo na nĩ hataga gũkũ mũno nginya ona ndeithagĩrĩrio nĩ andũ ngĩthiĩ na kũrĩa ndĩrathiĩ. Rĩu ona nĩ ndĩrakĩrigwo na andũ arĩa angĩ makĩrĩ na wathe tani rĩ mangĩgĩteithĩka atĩa? Tondũ ĩtũrĩte ĩhinge nĩ takataka ĩno niĩ ndinũkaga ndũraga ngĩthingagĩrwo magũrũ ngathingĩrwo magũrũ ngathingĩrwo magũrũ rĩu magũrũ makwa nĩ mathiru. Mũrũgamĩrĩri wa wandi ya Kaimbaga Mwangi wa Nyaga augĩte mĩhang'o ya gũtheria itũũra rĩrĩ hamwe na kũhingũra barabara ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ gĩko yanambĩkwo no gũtirĩ kuonekana kĩhonia gĩa kũnina thĩna ũyũ kaimana. Ngari irĩũkaga ũtukũ kana irĩũkaga mũthenya tũtigakoma barabara ĩno ĩtarĩ ĩrathera. Waithaka nĩ aremirwo, Kĩmemia nĩ aremirwo, rĩu koguo nake Badilisha rĩ akĩgerie. Twauga enough is enough. O mũndũ o mũndũ o mũndũ wodi sub county nĩ take care ya gĩko kĩayo. Ũngĩrora mwena ũyũ nĩ ũkuona hena mĩciĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka gĩko kĩrarutwo makĩria ya kilomita 25 kilomita 30 gĩkarehwo karau. Bunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩgĩcirĩra o wandi kaunti-inĩ ĩno ĩkorwo na mũgũnda wa kĩara gĩa gũteo gĩko, ĩndĩ mũbango ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.